iria ciuma kuria thiini wa kanitha wa Catholic wa kuria Gitui he na ngane gwatiti murano muno tamba wikie maitho one tafadhali thank you muno mheshimiwa abotiga nini please mheshimiwa mheshimiwa please mheshimiwa hanini itekera mheshimiwa na muri ageni aitu na turamwegitio muno na mwitekere kuhorera tafadhali ngarai thi andu aguku neke tuthikiririe hanini turenda kwamba kuingira harambee-ini mwitikire tuingire harambee-ini na mubango uria wiho twambe tuingiranie kanitha tafadhali one bizecho tugustiga cigithiaga ona mbere oro uguo nigetha uhote kuanda ndacie cokia thutha kidogo nigetha uhote ku understand niki giguthiaga na mbere Didi niki muranirie kanitha ona ningi akena muno unyonani haha ngiheana uhoro ucio no andu ni marakiona na wa mbere ni ngwenda kwamba kuga mbica iyo yo muthe kiharo yuma mbica njoru muno ni tondu ona tukihuraga maundu maitu moteti maundu maya matiagirwo ni gwikirwo kanitha o iriku kana iriku koguo ni ngwenda on behalf ya tero turakuona tunyanite hale muno microphone mona ti microphone actually ura guthire hau na ni ngugutariria wega na ungijitikira ni ngwenda kuga kanitha uyu wa Gitui uraka kanitha nene muno hau nja the whole parish makinjita marai na committee maita meri committee ya Nairobi makinjita Professor Batia na ngitwo ni committee ya kuria mashinani in fact ni kanitha njirega 3 weeks ago na ngikimera ni ngoka riu kiria guthire ndaingira kanitha ucio muthenya wa umuthi ndaikora kuma na atongoria angi mago gicerete na uria gukoragwo kwi mutugo MCA agitwo akita MCA wenzake na makigeithania na ni ndagicoka ndagitwo niguo ngorwo ngita MP aciangi makiuma ho na riria nyambirie kwaria nitukucirite na Maina Kamanda na we mwena uga hau mbere tondu riu mucie kwina mwene ni wega njite atongoria ciangi magucerete na nie ndaria maundu makwa muthi wa na mbere na ndeta MP wa Mathioya na mbiriria kwaria no akiambagia kwaria riu Maina Kamanda ndono uhoro ucio nduramukenia okira auga ati nie mutongoria wa bunge othe amuranga na riria twina ageni ni wira wakwa kumetaga ndamura mheshimiwa Maina Kamanda tondu wina bunge haha ri ni no thii Nyeri town mubunge wa Nyeri town ikarite thi KMC ndamura gutiagiriirio guo nengera list gutire mundu ngugiriarie na gutire mundu okuma guku na kaundu karia gukite nako riu ria gugithire ni ati meta bodyguards ciao tondu makiuma ingi riu magioka kunduta nayo raia yoka ya furuca bodyguard aciothe na kuunja na nikuo riu tuyaniririe hau na batha tuoera na handu ha maundu ma mathie na mbere ma miario uhoro ucio thire twike harambee ya kanitha andu maririe hau nja niguo guthire kinyiro hau ngojiri uma kuo ndie kana o didiaruga niguo guthire kana nditimurano yumire ku bara yumire ku mundu uto acio ni ndidaga ndeto cia maheni utire handu Kamanda igire niwe munene wa abunge Murang'a haha thino ria umaho ni ati mutongoria gwitwo Ndindi wa Nyoro aingira aheo kahinda arie ni aririe na aria wega akiheana project ya kukiria Murang'a MCAs aria moimaho ni mehena MCAs mekwaritie umwe ucio ni wa kuweta ukimute akatuma mundu gwitwo na agatuika ni atuma Kamanda athia kadi na president ni undu wa fara fulani no horo ucio nduna kenia mheshimiwa Ndindi akinya handu oiga ndaramenya niki kiratuma gutwike ati mundu ta Kamanda mubunge wa guthukio no akorwo ni aratumwo nawe hau na ni mubunge wa gwika atia wa guthurwo acoka oiga we niwe ugwita abunge aria me hau undu niwe MP niguo guthiaga kawaida thina uria umaho ni ati ithuĩ tugukite mucemanio ucio turi ageni a Kamanda retetwo ni chairman wa building development committee yaku koguo riuria ndu angikoni atwitire tugwitagwo turute mbeca in fact mbere ya Ndindi okeri ni tukurugamitio ithu tigwika goteti umuthi kanitha tukurugamitio ithuothe na he mbica iho tukurugamitio ithuothe na twageithanio na twaikara thi ndamiona mbica iyo nigetha riu twaikara thi ri riu tukinye handu ha guthie ki hakuruta mbeca au niho Ndindi augire we niwe ugutwita kwagia na ngucanio ya riri riu uretana nawe tiwe ukire na ageni aya ageni mokire maria u maria Kamanda na mokire na mbeca cia ukagutindikiriria Kamanda harambee riku ino na ni uhoro wa ma ni gwake
na no nyone onake akienda kurora uteti ucio no riu ri haha ni ona kiria kia makia riria twiriga haha na mundu gwitwo Didi anjira gohoro wa bara cia Nyeri ithuĩ gwitũ rutitwarwa kanitha na bara ici ri ni reke ngwire mundu gwitwo Gacuri ona as much as twashindana tanga na kieleweke ona ithuĩ nitugubatara rĩu tuikare thĩ ta atongoria a Mount Kenya twĩũrie nundu he mundu njirire bara ici cirega kuonekana hindi ya Matiba na Kibaki nio kwa na bara cia muthemba uyu kuria kuragwo na andu ati Gikuyu gĩathia gĩkarwa na Gikuyu kiria kingi na hindi yo bara yo yarimagirwo ni mundu nigetha agayukanie Gikuyu nigetha Gikuyu ria gigakinya guthi gwikia kura rigitigai kindu kiriku kindu kimwe woro ucio ni umakirie atirere Mheshimiwa Kimani Waicũng'wa niturega kuona maundu ma muthemba uyu kuria ugwitwo Kandara kwa Alice Wahome niturega kuona maundu ma muthemba uyu riria mari kuria gwaku Gikuyu onako matiagikinyire level eno he mundu anjuri atiriri ngiuka wona atongoria acio moka kiriri umoria atiriri ito mutura mugaga andu aria angi nio maruaga ikanyu muhanite tao ona mukamakira wa mbere therie hau riria mari Gikuyu gutiare maundu ta maya tondu mokire Gikuyu nie ndari kanitha ungi Githunguri ndetitwo ni Mheshimiwa Kago na kou mari nie ndietitwo koguo ndiari kuona ndiari muthii no ngwire ne nyuma kanitha umuthi na amukire ngo ndaheo ni andu a PCA anduma na ingi ndahetwo macakaine ma Reverend Jamle kuria Kanyanjara na makenjera ni eroreria kiririmbi muno na makenjera ngekinyire hau ndi na nyuma kanitha wa anduma PCA na kuma Harambe ni kanitha wa PCA na ni ndi wa PCA mutugo hingo ciothe ni ati kanitha rikagia program yayo igacoka ikaingira programu-ini ya Harambe na riria turikirie nie ta mujumbe wa itura riu ni nie mutungatiri anjireirie nani akinjira riu uka na tumana mugeni wa Giteo etagwo Karen Kositanyi MP wa Soi na Mheshimiwa Macukuru akorirwo makahuho kanitha unge oka tukora kou na ni nie ndugamire ndamanyita ogeni ndaria ndamanyita ogeni ndeta wa Macukuru arie arikia ajokeria microphone ndeta mugeni uri ungi na kwaria mutugo witu kana mubangire witu wa mawira mage moteti uguo niguo tutwarithagia maundu otori ona kanitha-ini wathie Gacuri ingioka kanitha-ini kuria kwa nyumba nana de father wa kuria gwitu Gicarani ndingioka jo microphone nduike ni gutongoria father wa kwa nyumba nana niwe ugutongoria na agete ageni aria meku na ndikio uria guthire Didi niwe ungi no horo wa gututariria no ngwire na nie nyenda kwaria uria kuri tondu nie guthire kundu me kundu araya no ndagweta ndauga aya no raturo tio taikuria aya no ndauga aya no rahiukia kanwa ndige kuhiukia kanwa ngonjiriro tige njuga tige jaria kana ukienjariria ngitige kwaria waria ugo ikara ini nie ndire azio akoira ikara ini nigetha tuikare mathaini andu a nyamu yo etagwa ngaki gikure weka yo ri kamanda ni erega kuga kuria Ndaragwa athie kundu member wa county wetagwo Faith Gitau akimukora kanitha na makirwo ro uguo uraigua ndiraigua haria hakirwo akorwo ni siasa tuthie tuhure nja ya kanitha twambe turikie na Harambe tutikarehe ngucanio kanitha-ini tondu ni marari na mutugo wa kuhuthira kanitha guthiaga kuruma andu kamanda auma hau erire Faith ni mukumenya inyui kuria guothe riu ndithia na jeshi anake 200 kuma Nairobi no ndikona kajuga nie ndiuma kuo ndirakwira uria kwerirwo na icio koro Faith haha no akwire uria kamanda mari uhoro wa riri ndikwenda twariririe muthuri ucio to ndari haha ndireri koro haha ri ndirikuhe kanya ga kugo na kicoki ndikwenda twaria ciake tondu ndahota kuhiukirwo ndikwenda kuhiukirwo to mitugo ni miuru one ni tutie wa mbere kindu gigwitwo kigongona gia kanitha 2 tutie mutongoria o wothe o kuria ri nie ngunjiri uyu ri ni thiete gwake Harambe ngunjiri kuria Catholic ya na we niwe wanjitire njarie ngiaria na ngigucokeria microphone ni uririkana guo exactly kwa na kwari gwakwa kuoyo no ongerire kanitha twanjireirie program o toria Didi ekire na mutungatiri wa itura riu
nä akä mwä rire nä tå kwanjä rä irie koguo reke twambe tå gå cokerie microphone na ngä kä mwä ra mheshimiwa tondå nä woka na niä ndä må geni å ka å tå nyite å geni nä guo ndekire noguo kama ndekire na Didi ngä mwä ra å ka å tå nyite å geni å ka å tå nyite å geni na tondå twarä o erä arä kia agä ta Murkomen na ningä coka ngä rä kia tondå nä ndarä må geni wa gä tä o ngä anjä rä ria kuoya mbeca koguo rä kana nä kwa Didi kana nä kwa må ndå gwä two Ngånjiri gä tä o nä MP å rä a wä wa kuu wa itå ra rä u rä tiga MP niä nyendaga ndathi itå ra tarä na nyuma cigå na korwo MC wa itå ra rä u auma kuo MC akanjä rä ria akorwo na MC enge akama introduce tå tigate mathaa må no ma kanitha ama introduce akanengera twakorwo he andå mekwaria ukameta makaria uri ari we chief guest ri akarikia tarä u gwakwo må thä rä må ndå å gwä two Caleb Kositanyi nä uma chief guest nä we nginya mbeca ciakwa rä nä we njä kire atä kinyä ro hau atä rä rä wakiri warora ndereti ino rä na ndakå he kanya nä getha wote gå thikä rä ria å rä a ateti marauga no warora rä nä å kuona hena mbica ĩrathiĩ ĩgĩthondekaga o mũthenya Mount Kenya region nĩyo tuĩkĩte rĩu gĩtumĩro kĩa mbara nĩguo kũrarwo mũno na gũkĩra kũrĩa kũngĩ ona andũ mamakĩte mũno mũthenya ĩrĩa ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Grogo na ndĩratũmwo na ngũ nyeru mũno nĩ mechanics ma Grogo marandu magũ Kĩmani Ichung'wa ndĩrerwo Kĩmani Ichung'wa unagĩre kanyua gaku ĩthigi na nĩ ndĩrerwo njuke njĩre mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Ndindi Nyoro atĩrĩrĩ atĩ Gĩkũyũ kĩaugire thubu wa njamba nini kana thathi wa njamba nyinyi ndũhĩrĩkaga na nĩguo tũrona ndiroria atiriri niki kiratuma andu maganire gitio thiini wa siasa ndacuthiria mutaratara ya utwaritwe na nwabeana example ya Kikuyu wabeana example ya kundu gwitagwa Kandara na riu kwa mheshimiwa ndauga atiriri turoneka taka tucokete o thiini wa nyamwire formula ria yetagwa YK92 ndiyo kana tucokete thiini wa YK92 tondu gikundi kiu kiumbitwe ni the proprietors na shareholders aria mari thiini wa YK92 tukianjagirira muria gwitwa deputy president ni turona kindu gigwitwa arrogance ona deputy president kimwita haga na tukona kindu gitwa arrogance na kwaganira gitio otire yari during the YK92 ngenda kuga atiriri ona we kundu gwaku muciri ni kundu kwina kindu gitagwa seniority in politics ungicompare mundu gwitwa mheshimiwa Ndindi Nyoro no compare mheshimiwa Kamanda miaka ĩrĩa na thiini wa politics mheshimiwa Ndindi Nyoro is a political toddler thiini wa politics na koguo nĩ nĩ kũbeana gĩtĩo ona tathurĩtwe rĩ Gĩkũyũ kĩo kĩene nĩ kĩbeaga athuri gĩtĩo ati we mwanake ndũngĩcokania na mũthuri wa rika rĩa Kamanda tondũ ũcio nĩ thoguo ndũngĩcokania na mũtumia wa rika rĩa Kamanda tondũ ũcio nake nĩ nyũkwa turona atĩrĩrĩ anake rĩa tũthurĩte thiini wa Mount Kenya region matongorete mheshimiwa Ndindi Nyoro mheshimiwa Kĩmani Ichung'wa nĩ akoragwo na bit of behavior nini kidogo na kana bit of discipline no na kete ũndũ wa gwenda nĩ ũndũ ari altar boy nĩ akoragwo akĩmũtĩmu kidogo oyo ari no APC ti altar boy we nĩ akuaga gĩthiĩ wega boki no nginya warie ciakwa ngauga atĩrĩrĩ mũndũ agĩtwo Gacuri nĩ gũkwenda kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo political tolerance na maharambĩ turatwarirwo kanitha na mũtũmenyero tũgwĩka namo mundu agitwo mheshimiwa Koigi ni a discussire maundu megi harambe muno I think about 1998 there about ni abeanire ginya report ya harambe tondu harambe ikorwa na tendency ya ku enslave andu gututua ngombo na igatu brainwash tugeciragia atiriri ati mundu ora turetera harambe kanithani ucio nowe witu njuge atiriri na kanitha no ngiteke position yacio na nikyo mheshimiwa ndioni muthenya ungi mundu egwitwa Raila Odinga akiuga atiriri kanitha nacio no nginya ibiane opportunity okoni ni kwenda twaraga harambe icio ku kanithani icio tondu bara tukinyete Gacuri ri tukinyete baria Jesu akorire andu makiendia icia kanithani simu makiuga ni kama ratwakira makanitha aya ni endia aisia na endia ndutura thiini wa kanitha ndenda riri Karo he mbica tuonire Didi akiumiria uguo nja ni andu akihare uguo no tukiaragiriria mbica icio Didi he mundu ajura ndona atuma kiuria oria atiri hihi niki kingitumire wage guikara orere uthikiririe atongoria acio mekugaga hihi ona kono na tama kuira
witikire tu uguo kuri umatie ukorwo wi the bigger person tolerance kuria guthire gacuri na no haria tutari na mathaa ma guthaka so kiuri kiria wagire gwetera ndiki kuruta wira wa gacuri reke gacuri ndugereria githie ikarire reke kana ndikwo gwatige kuhenia reke uria wonire ndi ku kanitha-ini uhoro wa kuharana ndiui na riria tuka nginya kiririmbi giki ni wonaga Iza huyu na vita Kenya, hakutakuwa na matatizo Kenya, hakutakuwa na ugomvi Kenya. Bali guthukukia bururi drama ya kuzunguka na kusema utiuliza huyu uliza ule, hawa watu wengine wote hawana. Kutakuwa na vita ne